And for some reason, don't underrate Wajackoyah. Tondu manifesto iria cieri irathomirwo again ya Wajackoyah ni iratrend. You see, no, people are talking about it. Deba, ya Wajackoyah ri. Yes. Stop trending. Never mind, is neither here nor there. Wajackoyah kiria kite ri. Yes. Ni kurehera rehire ciaca-ini kiundu gitari gioka na mundu ungi. Ena hype ya muthemba wake. Yes. No, that man. Adawi Andũ Nyeri. Ndiye niki arahuthiria Nyeri ta exam. No, ndebati gwitwo gikaro ni Andũ Nyeri. Amerethere makiria. Mundu ukweruo guku ndutirahanda gibore. Tondu turaiguia yani exam na guku. Ati ithuĩ nĩ ithuĩ tũngĩhanda gĩcuki. Araguia kwanja ngĩhandwo Nyeri. Ndũngĩona mbeca nginya thirikari ĩrĩhage mũndũ 200 o mweri. Aguia andũ mamunye kahũa mahande kiubithu. Wajackoyah nĩ arahĩngĩca andũ. Wajackoyah I think is just ni msanii wamejitokeza. Ajue ni msanii. That is the word. Ule ni msanii. Hype man. Ngwĩciona kũhĩtũkio gwake arahĩtũkirio nĩ ũndũ wa rĩrĩ. The humor breaks. No mũndũ ũcio kũgwetania Nyeri na bangi. Nĩ ũhoro ũtarĩ ũratũgomana. Tũtiretĩkĩra kũgwetanio na bangi mũthemba ũcio. Na ndanauga mĩbangi. Araugire bangi o nyene. Ndiũĩ kana nĩ kwao atarĩ. Tondu aroka kũheana stand na gwitũ Nyeri. Ũrĩa tũkwanda. Aracemania na gathuri karĩa. Atũngagia beti na rĩirumi. Wa materi ũyũ we. Ũrĩa nĩwe waragia tako. Tawa atĩa thĩia. Ũndũ wa mbere. Onojo wa bangi. Twambe tuge muniolo. Agora kage musabu. Uyo nake no amutungia dawa yake. Muniolo kwanyu gotine megonda. Kana andu arware mekundirwo nake. Mandete utuku. If you grow bangi in Nyeri, for example, Nyeri, but they used to grow coffee, and you could not grow coffee back in the days until you got permission from the Mzungu. Now, are you waiting for the Mzungu to give you permission to grow bangi? If you start growing bangi in Nyeri, Nyeri becomes an economic hub. It will actually feed the country. Togo kilowe. Bangi uladio loayo. Ariana gadurika. Magicemania ya kiuganĩrĩrio gũtuke. Nĩonoke ule uneotale. Wĩra inyanya na 43.